Wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, na andũ aingĩ arĩa marekuruhania na ũhũthĩri wa ndawa ici cia kurebia nĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũharagana kwa mũtũrĩre wa aingĩ ao. Nĩ gũkoretwo na kambĩini itiganĩte cia gũthomithia mũingĩ mogwati ma ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia, no o mũthenya kũrĩ na njĩra njerũ iria irahũthĩrwo gũtega andũ harĩ ũhũthĩri ũyũ na kũritũhia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Ĩta njĩra ya gũcokanĩrĩria meciria harĩ ũrĩa mĩnyororo na ũkombo wa ndawa cia kurebia ũngĩhũranwo naguo na kũũhukia, Kenya kũgerera rũhonge rwa kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia na kanda nĩ gũkorwo ĩkĩnyita ũgeni mabũrũri 54 ma gĩtarũ kĩa Afrika harĩ honge iria ihũranaga na wendia na ũhũthĩri wa ndawa ici kĩgomano-inĩ kĩa 30 kĩa Honlea. Various countries have made their achievements which some of them may not have made, and therefore this forum will give us an opportunity to listen to each other and see what we can learn from the African group. Kigomano giki kia Honlea gitanyĩtwo kũrehe hamwe makĩria ma atongoria 100 a honge cia kuhitana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia mabũrũri-inĩ ma Afrika, na mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkarĩrĩrio nĩ wendia wa ndawa cia kurebia hamwe na njĩra ng'eni iria ikoretwo ikĩhũthĩka na ũrĩa wendia wa ndawa icio ũngĩhĩtanwo naguo nĩguo gũthara mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. The input by the regions is very, very important to find out what is going on, what are the latest trends in drug trafficking, how can the issues be addressed, what are the new trafficking routes that are coming up, what are new situations that need to be looked at and that need to be addressed on an international level. Our organisation, the UN Office on Drugs and Crime, has released its annual Afghan opium survey, and we're seeing a 30+% increase in cultivation of opium, which is the precursor, which is the start of your heroin production. So if we're seeing those numbers increase in that scale, make no mistake, that is going to lead to an increase in heroin use around the world. Kigomano giki nĩ gĩgakorwo gĩkĩhe mweke atongoria ya kwarĩrĩria ũrĩa kanjũ ya CND nĩyo Commission on Narcotic Drugs ĩkwarĩra mĩtaratara ya hamwe nĩguo kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa ici cia kurebia Afrika. This meeting is meant to create a forum for African group of the CND to look at the drug control challenges and take stock of achievements made in the area of drug control. Organised criminals will infiltrate an absence of policy, an absence of legislation, and use that against us. Kigomano giki gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa thikũ 4, Kenya ĩkĩnyita itemi inene amu kũrĩ na wongerereku wa andũ aingĩ arĩa marahũthĩra ndawa ici, na andũ aya kũrigitwo bũrũri nĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.